Ihinda-inĩ rĩa mĩaka makĩria 50 mũingĩ wa matũũra matiganĩte mwena wa iria-inĩ gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Ndaragwa makoretwo nduma-inĩ nene ĩrĩa rĩu ĩingatĩtwo thutha wa gũkinyanĩra gwa tabarĩra ya gwĩkĩra thitima. Aikari makĩaria na gĩkeno thutha wa gwĩkĩrĩrwo thitima matarĩirie mĩtangĩko mĩingĩ ĩrĩa makoretwo makĩgerera nĩ ũndũ wa wagi wa thitima, ĩndĩ rĩu maugĩte mĩaka ĩgũka itũũra rĩao nĩ rĩgũgacĩra. Rĩu tũrĩhutagia thingo twahutia gũkaihũra ũtheri. Ciana citũ rĩu igũthoma wega itarĩ na thĩna, tondũ ciana nyingĩ gũkũ nĩ irakorwo na thĩna wa gũthoma, tondũ ona imwe irarokaga cukuru na gũkũ rũgongo kahuho ĩkorwo nĩ kahuho kana gĩthũngũcũ, makaroka rũcinĩ tene nĩgetha magathome na thitima, na rĩu kwĩna hatari nginya barabara-inĩ magĩthiĩ na nduma. Ona thimũ citũ ciratũra itarĩ on, tondũ rĩu ũrĩkĩhũrwo thimũ mwaki ũkiumire kũ? Solar citũ kwaga riũa itigũcanji, kuona rĩu purpose ya thitima ĩho nene mũno. Mathukuru-inĩ nĩ kũngĩ tabarĩra ĩno ĩraheirwo amu arutwo nĩ marĩhotaga gũthoma wega, arĩmi nao magĩkena nĩ ũndũ nĩ marĩhotaga kũhũthĩra macini gũthĩa irio cia ng'ombe, rĩrĩ nao maabitha a wathani wa matũũra maugĩte ũgitĩri nĩ ũkũgacĩra. Rĩu taũni nĩ igũkũra cia gũkũ, tondũ rĩu taũni cia gũkũ irakaga nginya andũ megũka kũ-develop, tondũ gũtikĩrĩ thitima. Rĩu okorwo nĩ ta mĩkora nĩ mwĩyendaga kũndũ kũrĩa kwĩna nduma. Rĩu nĩ wakĩona rĩu gũkũ kwagĩa ũtheri, ona mĩkora ndĩngĩkĩrika atĩ, na andũ matigũgĩũka nĩ ũndũ rĩu kwĩna ũtheri. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, atongoria mwena ũyũ nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ ũndũ wa gũkinyanĩra gwa tabarĩra ĩno. He's being recognized abroad. Na hapa kwetu tunamtukana. Jameni. Si ndio? Imagine. Hapa kwetu tunajengewa masoko. Hatujawahi ona. Hatujawahi sikia. Oho mahinyĩrĩirie mũingĩ ndũgetĩkĩre gũthikĩrĩria inegene rĩa ateti a mũng'ethanĩro na manyitĩrĩre thirikari. Ine walikuwa kwa kiti wakatolewa na Mungu. Si ndio? Na ndio hao tu wanapiga mdomo huku. Kwa hivyo sisi hapa Nyandarua tumekataa hiyo maneno. Tutiregete. Iyo tutiregete inegene. Na ithuothe turauga nĩ haha. Nĩ tutam. Gũkũ kĩanda mũrauga atĩa? Gũkũ mũrauga atĩa? Nĩkĩ itarona haha? Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma iria-inĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.